nio manyitanite nao makauga atiriri tukwota kurima hamwe na tutigirire ati Njeri ni atuika murimi njamba kana murimi wihotanire na to Njeri wika ona no utuike uguo niki ni tondu unginyitana na Equity maratigirira thabari ni mahota gukinyukania nawe ikinyagwa ikinya batigire we no atuika murimi wagirire ndikwenda gutinda chai na karara reke tuigire kuo tumenye ndeto ria kihana hakiri undu ungi guku ni irima meikuruko na ndeto ingi ta icio wewe twaririe uka Jesu ni gwetereire uhingirie irikaniro wewe jambo ria kuburi yo we mundu sojo kabisa niye majita kimiti wa Gitau nawe magwitaga ati ni majita Florence Njeri good aga from sa gwenda ambe ugeithie mwiroreri nigetha amenye guku niku no tunyite ugeni asante yes mwiroreri ndakugeithia muno guku tuli gwitagwo Narok County Ole Tipis guku tukuragia Bego certified ya waru tikete ngirigaca kuma kuri Rift Valley Institute of Science and Technology dathi attachment ri kuria Karau wabici ya ngirigacari ngithomithio na ngiona uria Bego ya waru ithondekagwo ngicoka ngimenya ati 2% noyo tu irakavwo ni seed producers aria mekuo so ngi identify iyo ni gap data mo youth ingihota ku feel how na hota ku produce Bego genuine na Bego itegukoro ina issues murimi agura niguo kuma kuri niye tuga Bego multiplication niki kiu seed multiplication ri yajagia haraihu muno wajagia ukagia ugathio kagura ka seed ka apical cutting kau ni kamugurwa ka waru iyo ni technology etagwo tissue culture technology ni njira ya guthambia mirimu kabaru kare nigetha gakinyeke ka apical cutting ri ni cells cia waru cioetwo cigathie lab cigatherio mirimu yothe ngithi kugura ka apical cutting kau ri gakoragwo ge gatheru gakorwo gatiri kakurio ringi ni mundu ngi wothe gatiri kahutia tiri so ni ngiuka kuhanda ri guhanda Bego itariona tiri handu kwa gikoro gikindu githeru muno na huthagira mithemba iri huthagira mini tubers na apical cutting so mini tuber nayo yumaga ka apical cutting kau gakahandwo midi-ini itagwo cockpit kana pit moss irutaga tubego tunini muno twitagwo mini tubers tuna twenda handari ngiaga Bego o theru o twerengiagia kuma kwa apical cutting to ni kindu githeru gitiri kia handwo ringi ni mundu Bego ino ukoragwo kiruta riu ni haria nginyete ri ngithondekagira ngiraga kuria ku Stockman Rosen Naivasha oni marikitie process yao yothe ni ngithi kugura nguraga ke kamungurwa karikirio maundu mothe gakarutwo greenhouse kanengerwo no mundu wothe ungithiira Bego ino kana ni ri andu aria magirwo korwo magithii taru ku kwa kugira tu cuttings tu mundu wothe no agire ona murimi no athiagirire no murimi agira ri ekuhanda hihi no ekuhanda Bego icio aruta ri atware thoko na kiu ni material ya goro muno egukora twarite thoko so ni de seed multiplier ri guthie ngure ka apical cutting kau kahe kirathi gitagwo breeders ndahanda breeders ni kirathi kia mbere kia Bego riu breeders ni kindu ona ndungihota kwendia to ni kindu kina high value produce daruta breeders ri iyo ni kirathi kia mbere according to Kefis kirathi gia keri ri wona ndahanda breeders icio ri ngugia kirathi gitagwo pre basic wona ndacokia pre basic iyo ri ikuhe kirathi gia gatatu gitagwo basic wona ndacokia basic iyo ri ngugia C1 certified generation 1 ndamecokia ri ngugia certified generation 2 ndamecokia ringi ngugia certified generation 3 woka na kamungurwa kau ugukahanda atia ndikahanda gatiri-ini utari kindu wona ndahanda umuthi ndimiheaga thikũ igĩrĩ thikũ icio igĩrĩ nguka njikire kabataraitha kanini na hũre dawa ya kĩgunyũ nigetha gũtigakorwo na kĩgunyũ gĩgũka kĩrenge mungurwa ũcio wakwa na wona kĩarenga rĩ nĩgĩgũcokia maciaro ma kamungurwa kau thutha mũno ni hari ugwati uria ungiuga ukoragwo ugiukana na ka kuhanda gabego gaku kana tukiuge maybe ta mirimu ona turugi tutambi tugunyu turia tukaga kurenga thutha wa kuhanda kamungura kau ngikarehe tiri-ini murwaru ri no makage kurwara koguo na Bego ya mbere iyo ya breeders igukuheri igukuhe Bego ndwaru koguo no makateri waku ukorwo wi muthime no kareherwo result ni Kefis iregulateaga watho wa waru mikuririe-ini ati ni ukuhota kurima Bego yaku itari na mirimu ndugukinyeria murimi uria uguka kugura Bego ciaku Bego yo ina mirimu koguo wahanda Bego yaku umuthi uyu ri tuge ni munguru ucio ndoya ndauhanda umuthi ugikinya flowering stage ri niguthi apply inspection na Kefis
na attach document ĩrĩa ndagũrire nacio apricot cuttings icio magoka makarora tondũ hĩndĩ ĩyo mũmera wĩ flowering stage rĩ nĩ ũrutĩte irio nyingĩ mũno koguo nĩ ũrakuonia ũrĩa mũrwaru nĩ ũrakuonia so hĩndĩ ĩyo nĩguo mokaga at flowering stage waru ici ciakinya handũ ciita mahũa maya rĩ nĩtũkaga na slasher tũkarenga kĩndũ gĩtagwo deholming nĩgetha waru ĩyo ĩna kũu thĩ rĩ yũmĩrĩrie ndukae kũgetha yanjie gũconoka na yaconoka rĩ ĩkũgĩa ironda by the time ũrathi kwenderia mũrĩmi waru ĩyo nĩ mbuthu nĩ ũndũ wa ironda icio so kevis mokaga at flowering stage na magoka before deholm magoka maka collect tubers mũgũnda ũcio magatwara thĩinĩ wa lab magathi makacina mĩrimũ o yothe wona mahĩtũkia atĩ citirĩ na mĩrimũ rĩ uga proceed ukagetha wona wagetha rĩ ugathima okay uga sort ugeka sorting and grading ukaiga size 1 kado size 2 kado magoka thĩinĩ wa storage area ukiri nayo makona kana mbegũ icio ũragethire rĩ na labels iria ũra apply rĩ nĩ ciraringana na makonia maya mesto wona mahĩtũkia rĩ labels icio wa apply okorwo nĩ ngũnia igana rĩmwe ci store ũkũheo labels igana rĩmwe kuma gwa Kefis nĩgetha rĩu ũhote gũkorwo nĩ ũkwendia nĩ tũrutĩre wĩra wa mbere wa kũrora kamũngũrwa gaka thutha wa gũka rĩ hihi nĩ wĩra ũrĩkũ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩrorwo kana nĩ njĩra ĩrĩkũ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩramatwo nayo nĩgetha kahote gũkaruta waru ũrĩa kagĩrĩire rĩu niĩ hũthagĩra method ĩtagwo molding mahinda marĩa ndĩrahanda tondũ no gũthiĩ ũguo kũme ũguo mahinda marĩa ndĩroka kũhanda rĩ handaga tarĩ kũrĩmĩra ndĩrarĩmĩra nĩgetha ũgunyu ũrĩa wĩ tĩri-inĩ thĩinĩ rĩ ũgakorwo nĩ ũkũhota gũsustain waru ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo wahanda nginya rĩrĩa ĩkamera na ningĩ ona kũngĩkorwo kwĩna flooding gũkũ mũgũnda rĩ maĩ macio matigũkinyĩra tube ĩyo wahanda maĩ mekũgera gũkũ koguo molding nĩ kuga atĩrĩ ũkũhanda waru ĩyo thĩ ũcoke ũrehe tĩri ũyũ to haha hahana mũgũnda mũgima ũgakorwo hatarĩ kũrĩmĩra warĩmĩra no nĩ kũhanda wahanda waru ĩno tũrahanda ti ya gũthiĩ thoko koguo tũtirenda nenehe mũno tũhandaga na mĩhuko ĩrĩ ya fertilizer at planting per acre tuoka first weeding rĩ ũhandĩte na molding gũtigĩa ria mũno so ũkaga after exactly 1 month waru icio nĩ cigũkorwo ciacomoka wona ciacomoka rĩ rĩu ũgũka wĩkĩre ka CAN ũcoke ũkunĩke rĩngĩ rĩu from there rĩ no kũhũra kwahũra foliar ũgĩka second weeding to tũtirenda tunguhe the normal way potatoes twĩkagĩra mĩhuko ĩna no rĩu cia mbegũ twĩkĩra mĩhuko ĩrĩ tondũ nĩ tũrenda kũregulate the size nĩgetha tũkagĩa size 1 size 2 njega handũ ha kwenderia mũrĩmi waru ndungu terĩa thia thoko Njeri no wathi wagũra ndiĩ tha ici ta rĩu tha ici ũrarĩma ĩka ta ithatũ ũguo ntuge ĩka ithatũ ũgũthiĩ ũgũre tũ seedling twa ĩka ithatũ kana ũkũgũra tũigana atĩa nĩgetha uge nĩ ũgũka gũtũhanda seedlings tũtũ rĩ ũkũgũra ta twa nuthu ĩka nuthu ĩyo ĩka rĩ wakahanda rĩ ũkũbatara cuttings 9,000 cia nuthu ĩka tondũ ĩka ĩmwe ĩthiaga cuttings 18,000 yes so ũkũgũra tũ cuttings 9,000 cuttings 9,000 rĩ nĩ cigũkũhe makonia enough makũhanda ĩka icio ithatũ apricot cuttings rĩ ciũkaga rũcinĩ rũu ũrathi kũhanda ũtangĩkorwo wĩna storage ya gũciteithĩrĩria itikome nĩguo cigũkinya rũcinĩ rũu ũcioe kwa G4S ũtware mũgũnda na apricot cutting ĩno noyo ĩrĩkũra ĩtuĩke waru ũkũmĩhanda ũmĩhe maũndũ marĩa mothe ĩrabatara ĩyo noyo ĩgũkorwo ĩgũtuĩka waru so ũroigua kĩndũ gĩtagwo apricot cutting wo kũragia waru tareke itombe tũikĩrio na ni nyambe ngĩe na apricot break nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu ona ndamaka thawe atĩ apricot cutting nĩyo ĩgatuĩka waru makĩte